Lari. Tũgagĩcokereria oro rĩngĩ na tũgĩũka kũrĩ we Mheshimiwa Kĩnyanjui. Nĩ tũrona ECD nĩ tabarĩra, nĩ ũkũgwetete ũhoro wa ECD hau kabere, no mbere ya tũthiĩte ũhoro wa ECD ndũkũrĩkĩrĩirie ũhoro wa mabarabara. Hihi no ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria point ĩyo ya mabarabara nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra cia ECD? Okay, njuge mwena-inĩ wĩgiĩ barabara gwitũ, ta kũrĩa gwitũ Rari, andũ aitũ nĩ njũĩ andũ aingĩ mena thĩna wa bara. Na thĩna wa barabara ndũrĩ mwena-inĩ wĩgiĩ county government. He barabara imwe cikoragwo ci feeder road, itikoragwo ci cia county government, cikoragwo ci cia MPs, nĩo magia gwaka na kera na kĩndũ gĩtagwo na nyamũ ĩno ĩtagwo kura, nĩo magia gũkorwo magĩtũthondekera barabara icio. At the same time, mheshimiwa nĩ ekũ me witness, he mbeca ciho ciagia gũka county-inĩ, conditional grant cia fuel levy ciho for the last 3 years, cikoretwo cigĩũka thĩinĩ wa counties. Na rĩu ũhoro wa gũthondeka ũhoro wĩgiĩ barabara, mobility kana feeder road citũ cia kũrĩa icagi cigakorwo cina thĩna. No mwananchi wa kawaida we, tondũ kuma tene nĩ ũndũ wa rĩrĩa gwatũrĩte kũĩkaine kanjũra nĩwe wagia gũthondeka barabara, mũrigo wa barabara ũgakora ũrakomerio ma MCA. No nĩ wega tũrie ambunge aitũ twĩ haha maratwĩrorera, mbeca ici cia fuel levy, onokorwo matigũkĩnengera county, nĩ magĩthondekere andũ barabara, tondũ Wanjikũ ena bata nawe one mobility yake arĩma irio ciake nĩ ahota kumĩria harĩa akũhota kumĩria. Ũguo hau ha thĩna wa barabara icio cia feeder road icio nĩho twĩna thĩna kidogo naho, na nĩ tũkũhope nĩ tũgũtindĩka mheshimiwa, nĩ megũtindĩka na gavana wao na kũrĩa na ithuĩ witũ nao mathiĩ kinya COG matindĩke National Assembly nĩgetha ĩtĩkĩre kũrekereria mbeca cia fuel levy tũhote gũthondekera andũ aitũ barabara, tondũ for the last 3 years tũtikoretwo tũkĩ receive. No twĩ ta county nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩ rehabilitate harĩa tũkũhota, harĩa tũkũhota tũgathondathondekera andũ aitũ. No thĩna wa barabara nĩ gotho nĩ icio, na nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene mũno kana ta kũrĩa gwakwa na on behalf ya Arari twĩna gathĩna kanini kegiĩ barabara. No ta maũndũ macio wagweta megiĩ ECDs, macio nĩ mega biũ, twarithĩtie wega biũ. Mheshimiwa, ndiĩ kana nĩ mũrĩ mwoka benchmarking Kiambu? Tũtuĩkĩte benchmarking. Twakaga kĩrathi kĩu kĩa natharĩ, kĩu kĩa natharĩ gĩkoragwo na kĩrathi kĩa PP1 na PP2. Kana karĩa karaima mũciĩ kaimaga gagathiĩ gakaingĩra PP1, gacoka gagathiĩ PP2. Gatagatĩ wa kĩrathi kĩu ũgathiĩ ũgakora hena wabici ya mwarimũ na store na tũndũ ka ablution block na mĩcuha ya gũcuha. To infrastructure tu, mabuku na indo cia gũthomera ciothe, icio ciothe nĩ county nithuĩ tũmaheaga ciana. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo twĩkaga nĩ feeding program, manyuaga iria, makanyua cũrũ na makarĩa itumbĩ Kiambu, ciana cia ECD. Alafu ciana cia gwitũ cikoragwo na uniform universal. Mwana wa Gatũndũ na mwana wa Rari makoragwo na wa kũrĩa Karai makoragwo mahanaine othe mena uniform yao. ECD. Okorwo nĩ arimũ, ĩĩ, rĩu arimũ ao, His Excellency Governor Kimani wa Matangi nĩ aramahete workshop kũrĩa gũgwĩtwo kũrĩa Mount Kenya University, nĩkuo mararĩ workshop, marathiĩ marathomithio na maramenya maũndũ maingĩ, maratrainwo maũndũ maingĩ. Yani twĩna mũbango mwega wĩgiĩ gĩthomo na tugaga ECD nĩgetha mwĩrori atwĩrorere. Ithuĩ twĩ county government tũtingĩhota kũrora gĩthomo gĩa primary ti devolved. Ithuĩ gĩthomo gitũ nĩ kĩu kĩa ECD, na nĩ wĩra ũthiĩte wega mũno na gwaka kinya irathi, na nĩ ũndũ kinya ona ũratũma andũ rĩngĩ kaunti nyingĩ, ona gavana witũ akaheo iheo nyingĩ nĩ ũndũ wa wĩra mwega tũhotete gũ transform wĩgiĩ gĩthomo. Na ũcio wa green energy kũrĩa Kiambu, matawa ma solar nĩmo rĩu twĩnamo, marathiĩ magakana ũtukũ, gũtirĩ mũndũ ũratinda ona gũtirĩ kũhora, kũratinda kwĩna ũtheri throughout, na nĩgetha tũhote gũceba mbeca. Yani tuge na njĩra nguhĩ, Kiambu wĩra nĩ kũrutwo tũraruta, na nĩho twaigua tũkiuga kazi ndio hiyo, roho ndio hiyo. Ĩyo nĩyo slogan ĩrĩa ĩ Kiambu, tondũ nĩ roho wa wĩra. Ona ũhoro wĩgiĩ ũteti, ithuĩ twambĩte kuga tũtirenda ũteti twĩ ma MCAs na governor, twambe tũrute wĩra, tondũ gĩthurano gĩkoragwo gĩ kĩa mũthenya ũyũ. Ĩmwe. Tondũ tũngĩanjia gwĩka mathabu ma gĩthurano, mũheshimiwa, thaa ici kinya mwaka ũyũ ũngĩ mweri wa kanana, twage gwĩciria ũhoro wa andũ ithuĩ twĩ wabici atĩ tondũ nĩ kwagĩa na andũ maretha itĩ na kũu nja, wambia gũte focus, nĩ tũgũkorwo tũkĩ lose focus ya ũrĩa twehĩtĩire na ũrĩa twarĩirie andũ aitũ, tondũ nĩ twanyuire mũno tũkĩoya Bible. Ũguo nĩguo tugĩte kuma next year mweri wa ĩtatũ nĩguo ciaca ta ithuĩ tũkambia officially, no thaa ici nĩ kwamba kũhingĩria Wanjikũ kĩrĩa twambe mwamerĩire. Twamerĩire. Tũrute Ngai wĩra. Murunye, nakuo nĩ mũgacĩrithĩtie gĩthomo kĩa Mũno. ECD? Okay. Tuge thĩinĩ wa Kajiado rĩ, nĩ tũgeretie mũno kũgacĩrithia mathomo ma ECD, na I think last year but one nĩ twandĩkirie arimũ aingĩ biũ, na tũrahope mwaka ũyũ twahota kwandĩka arimũ Kũringana na ũrĩa kũrathiĩ, nĩgetha tuongerere arimũ makorwo marĩ aingĩ a ECD, tondũ ũrakora mwana ũcio angĩkorwo na gĩthomo kĩega na thaa inya ciakinya nĩ maheo ũcũrũ, na mwana ũcio akĩheo ũcũrũ na akona ha gũkoma. Koguo hatirĩ kĩremithia kĩa mũciari kwaga gũtwara mwana Gũtirĩ, thukuru. Gũtirĩ, although he tofauti ya aciari aya erĩ. Tofauti he mũciari wa ũtwaraga mwana private school na he mũciari ũtwaraga mwana public school. Tũraria ũhoro wa Ithuĩ twendaga thukuru kuona cia public mũingĩ. school, na nĩkĩo kĩratũma tũkiuge atĩrĩrĩ, harĩa hothe mũgũnda wa cukuru ũngĩkorwo rĩ, ũmenyererwo, tondũ nĩ ũrĩakwo cukuru mĩaka ĩrĩũka, tondũ as we are talking right now, we are about 57 million to 60 million current population in our country. Ũguo nĩ kuga atĩ in the next 20 30 years we'll be over 100 million in our country. Rĩu ĩ 100 million in our country nĩ kuga atĩa? Cukuru iria ciĩkuo ikongerereka maita merĩ. Nĩgaciongerereka maita merĩ, no kinya mĩgũnda yakorwo ĩkĩ ĩmenyereirwo. Niĩ hakwa rĩngĩ no njuge no kinya tũkorwo twĩna maono ma mĩaka ĩroka 10 kũrĩa ciana citũ igathiĩ. Yes. Na hihi mheshimiwa, ũngĩkorwo na mwana waku ũngĩkona kanini, would you be proud kũmũtwara thukuru-inĩ cia ECD? Nĩkuo tũramatwara, na tani Ngai andathima nakuo nĩkuo ngũtwara. Ĩ tondũ nĩ kĩrathi, nĩ thukuru mwega, nĩ thukuru mwega, gũtirĩ yani na barrier ta iria twakoragwo nacio. Ta ithuĩ tũgĩthoma mahinda macio ma natharĩ, nĩ mũĩ natharĩ, ũngĩathire primary wende kũmenya kĩana kĩrathi kĩa natharĩ, ndwatindaga kũria mũndũ, gĩakoragwo kĩ harĩa kando gĩtiganĩirio. Na rĩu katiba ĩno twareheirwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ yatũmire kĩrathi kĩa ECD kĩrigĩrie kinya board of management ĩkoragwo ĩ kando, ti ĩmwe na primary. Headmaster aranaga thukuru yake kũrĩa na ECD ĩika independent. Na quality ya gĩthomo kĩrĩa kĩraima, gĩthomo kĩu nĩ kĩraima gĩthomo kĩega mũno, tondũ ciana mwana, when you have the good conducive environment, mwana ũcio nĩakoragwo akĩenda gĩthomo. In fact, gwitũ kana gathambagio Sunday, handũ hagathiĩ thukuru nĩ kahĩngĩcanagia, handũ hagathiĩ kanitha, Sunday school, gagathiĩ ECD, tondũ karirikana kũrĩa gatindaga nĩ kũndũ kwa kwĩna mĩcuha kwĩna na kwĩna mĩcuha, irio. Kwĩna cũrũ na kwĩna matumbĩ, tondũ kũrĩa gũtirĩ mwana wa mũthĩni na magĩtonga, othe maigananĩtio ũũ. Na gĩthomo nĩ ũkiũĩ nĩ the best equalizer ya mwana wa mũthĩni na wa gĩtonga. Ĩĩ. Koguo noguo maũndũ mahana kaunti-inĩ ya Kajiado. Tuge atĩrĩrĩ, countrywide, bũrũri mũgima, andũ othe, mũtongoria othe nĩ arora mwana wa ECD na njĩra njega mũno, tondũ mwana ũcio nĩwe rũciũ rwa bũrũri. Na ũkĩrora mwana wa ECD rĩ, ũrora mwana ũcio tarĩ waku, na ũkĩrora tarĩ waku ĩ, no kinya ũmenye harĩa foundation ĩkorwo ĩ njega, nĩgetha akĩigana rĩ, aigane e mwana wĩna kĩndũ. Uga njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Yuma ikũrĩro, mwana ũcio akũre wega. Na tuge ũngĩrora ECD, ũcoke ũthiĩ primary ũrore wega, secondary nĩ warĩkia mathĩna. Reke tuge atĩ cukuru ĩrĩa twĩna cio rĩ, ta rĩu ĩ, niĩ nĩ nda secondary ndakire ĩtagwo Ngai Mũrũnya ndĩ secondary school, na ndakire tene hĩndĩ ndĩ kanjũra. By the way, ndĩ kanjũra ndakire secondary igĩrĩ, Olkeri na Ngai Mũrũnya, nĩ ndakire ndĩ kanjũra, na cukuru icio nĩ irakũhota gũthomithia ciana wega mũno. Nĩ ndĩ mwana ũmwe wakwa ĩ ũthomagĩra day secondary school ĩtagwo Ngai Mũrũnya, na ũrakora mwana ũcio 5:30 na kumĩte cukuru, gũcoka nĩ between 8 and 9, na gĩthomo kĩrĩa marathoma, ciana icio iracindana boarding school. No kona yani na gĩtũmi kĩa ndwara mwana ũcio nĩgetha rĩrĩ nyone kana nĩ ngũiganĩra ta mwana wa boarding, na nyone nĩgetha niĩ ngorwo ngĩrora cukuru ĩyo ũrĩa ĩra behave rĩ, no kinya mwana wakwa akorwo arĩ kuo, tondũ nĩ mwambĩrĩrio wa cukuru rĩ, ngĩanjia na foundation njega rĩ, ona ũmũthĩ no njega. Yes. Tũingĩre ũhoro wa sector ya ũrigitani. Yes, ũrigitani. Ehe. Ũrigitani Mathibitarĩ. Twagweta sector ya ũrigitani, ũndũ wa mbere ũka ũhũraga mũtwe-inĩ wa mũingĩ nĩ SHA. Nĩ SHA. Kana nĩ ĩraruta wĩra? SHA kũrĩa aruta wĩra rĩ, ĩraruta wĩra thibitarĩ-inĩ cia thirikari na ti 100%, nĩ kanyamũ kanini. No wathiĩ thibitarĩ cia na nja ĩ, private school, private hospitals na kũrĩa kũngĩ rĩ, kwĩna thĩna. Ta rĩu he mũndũ ena akĩira, a friend of mine, aratwarĩte mwana, aratwarĩte mũtumia thibitarĩ gũkũ Nairobi. Mũtumia arahirio 400,000, no SHA nĩndageririe mũno, ĩramũheire 50,000. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũrahio 400,000 kayo 50,000 ĩ? Yagĩrĩirwo gũkorwo wĩgaririe. Yes, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndanateithĩka. Haya, ũrorahio 10,000 ĩ, arĩheo ta 3,000 kana 2,000. Hena ũndũ mũhithĩku mũno. Ũngĩenda SHA ĩngĩenda maumbũre mauge atĩrĩrĩ, nĩkĩ marakũ, tondũ ũrathiĩ wakora wakora we watwara rĩngĩ kandi ĩgetĩkĩra gũkũrĩhĩra, no kũngĩ ndĩretĩkĩra kũrĩ Kũrĩha. Na kuma mweri-inĩ wa ĩtatũ ĩ, kuma last month nĩguo manjĩte kũrĩha, tondũ mbere matirarĩhaga. Na rĩmwe Twaugĩrĩria makauga mũno ĩ, system ndĩraruta wĩra. Marauga system ndĩraruta wĩra. Twaugĩrĩria mũno ĩkahingũrwo hani tarĩ maĩ gũthimĩrwo gũthimĩrwo gũthimĩrwo. Rĩu kwĩna thĩna. Reke tuge tondũ nĩ bũrũri tũraka rĩ, ndũngĩaka bũrũri ũkiugaga kwĩ kũu ũkauga nĩ kwega. Bũrũri wĩna thĩna tondũ nĩ ũkwenda wakĩrwo, nĩ ũkwenda ũgarũranio, nĩ ũkwenda akorwo nĩ ũhoro wa SHA ũke. Na reke ndĩgĩkwĩre, wona gwathiaga kũrathiĩ thirikari ĩno ĩkĩehera kana thutha wa uchaguzi, thirikari ĩgũka o yothe ndĩkenda kũigua kiugo SHA. Koguo nĩ macenjio tene, mamĩtue kĩndũ kĩega o tene, nĩgetha ona arĩa magoka rĩ na ndĩka nĩgetha Na ningĩ yacenjio ndĩkũhũthĩra birioni nyingĩ gũkorwo ĩgĩcenjio ta ũrĩa twakĩonire ĩgĩcenjio kuma NHIF na to SHIF. Rĩu tũrĩ no system ya NHIF ĩgĩcokio na maũndũ ma streamline na kũhũthĩra kĩndũ ta 10 billion yũke raini. Rĩu ndĩkahũthĩra milioni 100 rĩa kĩ, tondũ icio ithiĩ kũrĩa ithiaga. Reke tuge kwĩna thĩna, kwĩna thĩna, kwĩna thĩna, na tũngĩaga kuga kwĩna thĩna tuge nĩ kwega, gũtirĩ ũngĩ ũngiuga. Na bũrũri wothe ũtuĩkaga nĩ wagĩra andũ maugĩrĩria. Mũici ahĩtagwo na njĩra yothe agatiga kũiya, na augĩrĩrio agatiga ako akeherera. Rĩu naguo thĩna ũhĩtagwo na njĩra yo, ũkauga kwĩna thĩna, kwĩna thĩna, twahĩta thĩna na njĩra yothe ĩ, thĩna ũcio ũkarũo naguo. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Kiambu SHA nĩ ĩraruta wĩra kana nobu? Ũngĩenda kũmenya SHA ndĩraruta wĩra, nĩ ũke gwakwa wabici nguonie kandi cia harambee iria ũreheirwo cia Sunday ĩno ĩroka. Na ngurubu iria ũingĩrĩtie cia Na ngurubu WhatsApp. Cia WhatsApp iria nyingĩrĩtio cia ndwari. Na kũngĩkinya nĩ tũraremwo kinya nĩ kũmanage, ũkaremwo kinya nĩ gũthiĩ. Na hĩndĩ ĩyo mũcara waku nĩ ũrarengwo mũnene mũno makĩria wa SHA, wa NHI, wa SHIF. Ĩĩ, ĩyo SHIF nĩ ndĩrarengwo mũcara mũnene mũno. Na kinya ona niĩ mwenyewe ndarwara, wathiĩ ũrathiĩ ũgakora ũrĩa yagĩrĩire gũkũrĩhĩra tiguo yakũrĩhĩra. Ningĩ wacoka o mũhuko. Na rĩu ũkeyũria angĩkorwo niĩ ndĩ wa status ĩyo, na nĩ ndĩrakorwo ngĩcaya rĩ, ĩ mwananchi wa kawaida ũrĩa ũrĩmagia na gacembe. Nĩ tuge SHA ĩna thĩna toguo mheshimiwa aiga, na nĩ tũraiga nĩ tũrabatara national conversation about that health issue, tondũ health nĩ kĩndũ emotional mũno, kĩndũ emotive mũno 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 mũno, tondũ ũgima wa mwĩrĩ, kaba tũngĩaga gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe twĩkĩre andũ arĩa aingĩ ona barabara icio tũragweta na kĩ, no andũ othe aitũ makorwo mena ũgima mwega wa mwĩrĩ. No rĩrĩa mũndũ egũtuĩka atĩ rĩu atĩ ndekũhota gũthiĩ thibitarĩ, etio mbeca we atangĩhota kũrĩha, nĩ harambĩ. Na hĩndĩ ĩyo mũreka harambĩ, bamĩrĩ yao ĩna harambĩ. Tuge na njĩra nguhĩ kwĩna thĩna. Isitoshe ona mbeca iria bado SHA thirikari yagĩrĩire gũtũmĩra counties, ta rĩu gwitũ Kiambu, SHA ĩna thirĩ mũnene mũno yagĩrĩirwo gũkorwo ĩikĩtie mwena-inĩ wĩgiĩ witũ nĩgetha tũheane motungata mega ma mwĩrĩ. Ũguo nĩ ma Kiambu ũguo Nĩ waiga. ta thirĩ wa mbeca cigana? Ndirĩ kĩrĩa, nĩ gũkorwo twa tũgĩthiĩ na mbere nĩ gũkorwo ndoria chairman wakwa wa health, tondũ nĩ wega kwaria ndeto njĩkĩre mũkonde. No kwĩna thirĩ matirĩgĩte gũ submit mbeca na nĩ gũkora nĩ cigana. Ũguo na njĩra nguhĩ kwĩna thĩna na SHA yagĩrĩire kweherio, tũrehe nyamũ ĩrĩa ĩtagwo NHIF. NHIF nĩ yahotaga kũrora mũndũ o wothe na gũtiarĩ na mathĩna maingĩ. Harambee nĩ cituĩkire too much na group cia WhatsApp, na andũ acio matireka ũguo nĩ kwenda, nĩ kĩrĩro kĩrĩa menakĩo thĩinĩ wa mĩciĩ. Na nĩ tũrakĩonire mũthenya ũngĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa SHA Mercy Mwangangi akiuga kwĩna mabũrũri mangĩ nja wa bũrũri marĩa marĩtangĩkagĩra arwaru. Ngwĩciria kwĩna bũrũri wa Saudi Arabia, kwĩna mabũrũri matiganĩte. Hihi SHA kũu nĩ ĩrĩkĩrutaga wĩra okorwo gũkũ bũrũri-inĩ ndĩrakĩruta? Niĩ ngĩciria ta mũndũ rĩ, ti ta mũndũ mabũrũri Na mau nginya Turkey, ona bũrũri wa Turkey ũrĩ ithabu-inĩ rĩu. Ũngĩturia mũno, okay, ũngĩthiĩ Turkey rĩ, ũngĩthiĩ Turkey tondũ nĩ kũndũ ndĩgĩthiĩte ĩ, nyũmba ĩrĩa ndaihu biũ thĩinĩ wa Turkey nĩ ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Moi Angels, Moi Angels, Moi Angels something. Moi Angels nĩ kuga atĩa? Moi nĩ ũrĩkũ? Niĩ warĩ gũkũ ĩ nyũmba nene mũno. Ndĩ kuga atĩ ndĩra kuga atĩrĩrĩ, wahota gũkora Koguo aigithĩtie kũu. Ĩni, rĩu ndĩra kuga atĩrĩrĩ, wahota gũkora mbica ũraigua atĩ mabũrũri mamwe marerwo rĩ, nĩ kũrĩa kwĩna itwarĩrwo gacĩra ka mũthemba ũtuĩke nĩ ciathiĩ hena arwaru magĩgũthondekwo na kũu, no nĩ njĩra ya gwĩka atĩa. Ya kweheria mbia bũrũri-inĩ, tondũ wa rĩrĩ, tũtiambe tũthondeka gũkũ. Makĩheanĩte mathibitarĩ marĩa mũingĩ ũbatiĩ gũthiĩ kũrigitĩrwo kana Atĩrĩrĩ, kũrĩa SHA iraruta ndirarega wĩra. Ũguo no kwagĩrĩire, no rĩu ĩ, mbere ya gũtwara mbia icio na nja, ithiĩ andũ ũthiĩ ũthondekwo na kũu na nja, na nĩ wega mũno kwana kũhoteke rĩ, ndwambie wathiĩ India rĩ, ndũheane list ya thibitarĩ ĩrĩa ũrathiĩ India, ũheane we mwene, ũheane details cia thibitarĩ ĩrĩa ũrathondekwo India, tondũ ũrathiĩ wakora India, mabũrũri maya maingĩ rĩ, ũkora akorwo nĩ thibitarĩ ya mahĩndĩ, nĩ ya mahĩndĩ. Akorwo nĩ thibitarĩ ya ngoro, nĩ ya ngoro. Akorwo nĩ ya any other part of the body, Cancer kana- akorwo nĩ ya cancer, nĩ ya cancer. Na mathiaga na rĩrĩ na region, so wakora region mũna, region ĩna ĩna thibitarĩ ĩyo nĩyo specialist a mahĩndĩ, region ĩrĩa ĩngĩ nĩyo specialist a mũthemba mũna. Ũguo nĩguo gũthiaga kũrĩa, no rĩu gũkũ waigua nĩ thibitarĩ ĩyo Ĩmwe. Inyuothe mwario thibitarĩ ĩno, o twaigua twerirwo ithuothe tũtware mbia SHA, tũtigakorwo na handũ hangĩ, na tũcoke tũtware mbia ciothe cia thibitarĩ, cia cukuru, cia kĩ, ciothe cinyĩ thirikari ithiĩ e-Citizen. No ciathiĩ e-Citizen, wacoka igua he milioni 50 cio ciora, ciorĩra ha? Rĩu ĩ, nĩ ta ũraigua mabũrũri maya mathibitarĩ mau mega nĩ mega makĩgwetwo, but ũngĩbuata thibitarĩ ĩyo wega rĩ, no wĩũrie atĩrĩrĩ, gwatuĩka atĩa na ũyũ ĩmwe, ũyũ ĩmwe ndũthi we wĩ mũrwaru, ũke uge ni ndathondeka thibitarĩ ĩtagwo ũũ no ũũ no ũũ no ũũ, ndeithia na thibitarĩ na nĩwe ĩno, kana arĩa me thibitarĩ makora makahe ndũmĩrĩri, riboti ya mũrwaru waku, ũkerwo rĩu ĩno nĩyo arenda kana mbeca cigana na agathondekerwo kũndũ kũrĩkũ. No ti inyuothe mũhũrĩrĩrio thibitarĩ ĩmwe atĩ kũu nĩkuo mbia irathiĩ, na thibitarĩ ĩyo atuĩrĩ nĩ private, nĩ private. Rĩu ĩ, nĩ ta partners, yani wakorwo nĩ ta we ũgathiĩ ũgetha thibitarĩ, ũgetha arwaru, tũrĩhanagia mbeca cigana ũna, kiwango kĩigana ũna. Niĩ ndĩrenda mũndũ oka gũkũ ĩ, nĩ kuo nĩ kĩbiacara, ndĩrenda mũndũ oka gũkũ ĩ, twarĩha milioni 10 ĩ, thibitarĩ ĩmũrĩha ya cia thibitarĩ milioni ĩno Ĩmwe. 9 tino ciakinya, wenjigĩra mwena ũrĩkũ? Mwena ũyũ. Ndikuga nĩguo kũrĩ, no kwĩna uwezekano. Ndikuga nĩguo kũrĩ, no kwĩna ĩ, tondũ njagĩrĩirwo nĩ njũke ni mwene, njũke na rĩ ndĩna thĩna, njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndathondekerwo bũrũri wa India, ndathondekerwo bũrũri wa Turkey, ndathondekerwo bũrũri wa onakorwo nĩ Dubai, na ĩno nĩyo thibitarĩ ndathondekeirwo, no ti njithiĩ njetherwo thibitarĩ ithondekwo thibitarĩ ĩno, tondũ thibitarĩ icio ũraigua rĩ, ndakwĩra kũrĩa nja thibitarĩ, o thibitarĩ nĩ thĩna. Ta rĩu ingĩkorwo ndatũmwo thibitarĩ twarĩho yothe nĩ ya mahĩndĩ na ndĩna thĩna wa ngoro ĩ, nĩguo thondekerwo kũu? Aca. Angĩkorwo ũmwe nĩ cancer na nĩ arĩa nĩ ya mahĩndĩ, mũndũ akathĩra gũthiĩ gwa cancer kũu, okona riboti ya thibitarĩ ĩyo nĩyo yagĩrĩirwo gũka kũndũ kũrĩkũ, gũka thirikari-inĩ. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire, mũtaratara mwagĩrĩru. No ũngĩtuĩka atĩ ithuothe tũrĩthiĩ handũ ta rĩu twĩra kwĩrwo ithuothe, mũndũ wothe, either nĩ secondary, either nĩ kĩ, mũkarĩha e-Citizen no kana rithi na rithiti. E-Citizen ũcio akũthikĩrĩria, ũraigua anga nĩ atĩ akinya gũkũ ĩramba gũthiĩ anga kũ, anga Dubai, rĩu kaũndũ ka mũthemba ũrĩkũ? Reke tuge nĩ twĩciria ũrĩa tũreka ta atongoria, tũkorwo twĩna ũma na ũtheri, tondũ tũngĩaga gũkorwo twĩna ũma na ũtheri ĩ, tũtingĩkorwo tũgĩtwara bũrũri handũ. Mũtongoria wothe wothe nĩ agĩrĩirwo kuona kũrĩa kwĩna thĩna, uge kwĩna thĩna, tondũ twaga kuga kwĩna thĩna ĩ, gũtirĩ angĩ mekuga. Wagĩrĩirwo nĩ uge kwĩna thĩna, akorwo nĩ kũnyitwo kũnyitwo nyitwo, uge SHA ndĩraruta wĩra kana ndĩraruta wĩra, akorwo nĩ kũnyitwo kũnyitwo nyitwo, tondũ warũgama na ũma he mũndũ ũkaririkana waririe. Yes, no ũngĩokire uge nĩ kwega guothe, ta rĩu ndokaga ngo nĩ kwega SHA ĩrarĩha 100% na iria ira ndĩrĩ na mũndũ ũrandĩragĩra etĩtio ngiri 400 na arĩhirwo ngiri 50. Harĩ ũngĩ nake wĩrĩga gũthiĩ aretio ngiri 700, akĩhĩrwo ngiri 80, na etĩtio ngiri 700 nĩ ngiri 80. Harĩ ũngĩ ũretĩtio 1.2, etio 1.2 rĩ, SHA ĩrarĩhiaga 100,000. Ngũrie, comparison ya 100,000 na 1.2 ĩratwarana atĩa? Ha, ũgacoka ũkaigua wahota gũthiĩ thibitarĩ ingĩ ũigua na SHA ndĩngĩkũhe service, ndũngĩheo kũu service tondũ wa SHA kwĩna thĩna. Let us be open as leaders na twĩũrie atĩrĩrĩ, twenda gwaka bũrũri na mĩthingi ĩhana atĩa? Na mĩthingi ya ũma, na mĩthingi atĩ twaria kiugo nĩ watho. Wona uga andũ mathondekwo, magathondekwo, no ti ndauga andũ mathondekwo ngakorwo ngĩmenya nĩ tũgũthondeka andũ ĩ, arabu marĩhi makarĩhwo atĩa? Tondũ wathiĩ ũgathikĩrĩria thibitarĩ nyingĩ cia thiri- cia ma- cia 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 private. Ta hasa cia missionaries mararĩra mbia cia over 10 billion, sijui over billion cigana itarĩ ndĩ itarĩ ndĩ. Rĩu kwambe kũrĩhwo mathibitarĩ-inĩ mau ĩ, nĩgetha bũrũri ũyũ andũ othe magĩe na imani. Ũngĩandĩka mũruti wa wĩra kana ũhe mũndũ contract wage kũmũrĩha, mũndũ ũcio nĩarĩiguaga guoya kũrutĩra wĩra. Rĩu andũ aingĩ rĩ matigaga guoya kũruta wĩra kana gũthondeka andũ mahũthĩrĩte SHA tondũ matirarĩhwo. Nĩmerĩhe andũ. Mheshimiwa, has the government failed? Government nĩ ĩbĩrĩte. Ĩĩ, ũhoro wĩgiĩ Nĩ ĩhĩtĩirie Wanjikũ. Nĩ ĩhĩtĩirie Wanjikũ biũ, kwanja ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ ũcio, tondũ twerĩtwo tũgĩka campaign maigaga ũhoro wa universal health care. No rĩu ĩroneka atĩ universal health care Nĩ maingĩra Linda Mama ĩkĩamba kũigwo Linda Mama keheri-inĩ. ĩrĩa yateithagia mũtumia wa kawaida ĩyo ĩkĩigwo nja. Mĩtaratara ĩrĩa yaigĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri wa kana, Uhuru Muigai wa Kenyatta, na thirikari yake, korwo tuokire tũthiĩ na mbere onayo, warĩ ũndũ warĩ mwega mũno. Na ũndũ ũrĩa ũhĩtagia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ mũndũ atongorio aheo mweke, akora policies iria ciĩho ciĩkĩrĩtwo, we akenda gwĩkĩra ciake kana akenda kwamba gwĩkĩra project ciake handũ ha implement ici ciarĩ ho, tondũ neno Irĩkĩrĩre. Hĩndĩ ĩrĩa ĩkĩanjio rĩ, yambĩtio no na mbeca cia mũingĩ wa Kenya, igoti rĩa mũingĩ. Ũguo wagia gũka gũthiĩ roro na mbere. No mũtugo rĩu tuonaga gũkũ, okorwo nĩ ndathurwo ndĩ MCA, ndoka ndakora rĩngĩ ta borehole ĩho njĩrĩgĩte kũriũkia gwakwa handũ hetagwo ha Mathore, tondũ tini ndenjete yenjetwo nĩ mũndũ ũngĩ, niĩ ndikũmĩriũkia andũ manyue maĩ, ngenda atĩ kwenja ĩngĩ handũ ha nyambe ndĩkie ĩrĩa, tondũ mbeca iria ciahũthĩkĩte harĩa nĩ mbeca cia kĩ? Cia Cia mũingĩ mũingĩ. Ciarĩ ho. Ũguo kĩrĩa tũngĩhoya, tolerance thĩinĩ wa thirikari nĩ ũndũ ũbatiĩ mũno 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 makĩria, tondũ at the end of the day igoti nĩ rĩa andũ amwe, Kenyans no arĩa amwe arĩa marutĩte irio rĩarĩ hau mbere. No ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na ngĩaria ũguo ndĩraria on behalf ya andũ aingĩ arĩa ahinyĩrĩrĩku. Ndakwĩra ta rĩu Sunday ĩno ndĩna harambĩ 7, Sunday ndarĩ na 4 ciĩgiĩ ndwari. Wĩyũrie ona no ũhote gũthiĩ kana nĩ ũkũhota gũthiĩ ciothe. Rĩngĩ ona wathiĩ na kanyamũ karĩa ũrathiĩ nako, rĩngĩ karathiĩ gakaga kũigana. Ona rĩngĩ andũ makaira, tondũ rĩu rĩmwe mheshimiwa nĩ kĩndũ kĩnene. Na No korwo- matirakĩhota na gũtaũkwo atĩ nĩ kwĩgayania ũregayania. Ĩĩ, na ti mbeca atĩ ũheagwo atĩ handũ atĩ ici nĩ ũgathiĩ nacio harambĩ, no kĩrĩa ũrarĩhwo mũico wa mweri ũkagayania. Na korwo thirikari yamenya ĩgerie kũrora, thirikari nene ĩgerie kũrora maũndũ marĩa megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ marĩa mahutie mwananchi wa kawaida, ona ithuĩ twĩ ma MCA no tũhũthahũthĩrwo nĩ wĩra, tondũ rĩu MCA tondũ niĩ njikaraga gwakwa, nĩ njũĩ mheshimiwa aikaraga gwake, ũguo aikaraga na andũ ake o mũthenya. Ũguo andũ arĩa me hau nĩ neighbors ciaku, nĩ andũ ũrona magĩcaba, arĩa ũtangĩtigĩra kuona magĩcaba. Nĩ wega mũno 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 makĩria tugerie kũrora, thirikari ĩgerie gũikara thĩ, ĩtane, ĩte atongoria, tũcokie nyamũ ĩrĩa yarĩ ho ya NHIF, nĩgetha mũingĩ witũ ũthiĩ na mbere na gũteithĩka. Nĩ ũhoro wĩgiĩ wagi wa mawĩra, nĩ tũrona mbeũ njĩthĩ no maragĩthiĩ na mbere na kuongerereka, no matikĩrĩ na mĩeke ya mawĩra, matirona mĩeke ya mawĩra, na kũrĩa monera mĩeke ya mawĩra marathiĩ makoragwo okorwo nĩ ta bũrũri-inĩ wa Russia. Hihi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ njĩra irĩkũ kana nĩ mũtaratara ũrĩkũ kana nĩ mĩbango ĩrĩkũ mũkĩrĩ nayo ya gũtigĩrĩra atĩ gũkĩrĩ na mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ? Ithuĩ kĩrĩa tũĩ na twĩkaga ithuĩ Kiambu, nĩ tũĩ thĩna ũcio wa wĩra wa wagi wa mawĩra nĩ mũnene mũno na wĩ kũndũ kũingĩ mũno. Tau nĩ ndakwĩra nĩ ndĩraka thibitarĩ 3. That is Gĩthirioni, that is ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo Gĩtithia, na kũrĩa gũgwĩtwo Escarpment. Nĩ tũrageria mĩeke ta ĩyo yoneka, mabundi maitũ nĩmo tũkahe tũheaga mawĩra macio a itũra rĩu, na andũ a moko a itũra rĩu nĩo mokaga makaruta wĩra ũcio. Okorwo nĩ irathi icio tũraka cia ECDs, acio nĩo twambaga kũhe priority, nĩo tũheaga andũ arĩa aingĩ itũra rĩu, arĩa skilled na arĩa semi skilled, magathiĩ makaruta wĩra o hau. Tena gavana witũ nĩ twambĩrĩirie mũtaratara twĩta county government ya Kiambu, ũhoro wa gwĩka kĩndũ gĩtagwo empowerment. Nĩ tũheaga anake anini tũkũrwe, tũkamahe na atumia tũkamahe njui, na tũkaheana mbembe na fertilizer iria tũheaga arĩmi, nĩgetha mahote kwĩjimudu, mahote kwĩyandĩka, tondũ tũngĩrĩra andũ aitũ atĩ mawĩra ma wabici marĩa meho nĩ mekũiganĩra, matingĩiganĩra. No kwĩ mawĩra mangĩ mega, no korwo nĩ gũkĩria ũhoro wĩgiĩ polytechnic citũ, nĩgetha anake aitũ mathiĩ merute kothi cia moko, mamenye okorwo nĩ mawĩra ma plumbing, ma mechanics na kĩ. Maũndũ macio rĩu nĩmo mena bata, nĩgetha ũme mũndũ ũcio ahote gũkorwo akĩona mbeca. Ũguo nĩguo tũgeragia gũkorwo tũgĩka. Rĩu nayo thirikari nene korwo no ĩke ũndũ ũngĩ abiti, kaũndũ kangĩ kega gakĩria, no tuge thĩna ũcio no tũkorwo twĩ naguo. Na njoke njũnge mũhera kana njuge nĩ sorry nĩ ũndũ wa andũ acio makuagĩra mabũrũri ma na nja mathiĩte gwetha ũboco, tondũ tikwenda gũtũmaga makorwo magĩthiĩ kwenda. Na no tũrie onao hau hegiĩ ũhoro wa mawĩra. employment, tugerie kũgĩa na national dialogue, tumenye andũ aitũ tũngi mĩtaratara ĩrĩkũ tũngĩongerera, tondũ rĩu nĩgetha tũhote kũnyita youth itũ ĩhote gũkorwo ĩ wĩra na aya single mother, tondũ nĩ wagi ũcio wa mawĩra wĩkuo, na nĩho ũraigua gĩkwĩra tũrokagĩrwo mũthenya he mũndũ ũgũkũrokera akwĩra ndarĩ na mũtu wa ngima, ndarĩ na kĩndũ arĩ rĩngĩ, niĩ ndikĩrĩ na handũ ingĩmũhe kĩbarũa rĩngĩ akĩrute. Rĩu ũgakora thĩna ũcio ũrĩ o kuo, no ithuĩ nĩtũgeragia harĩa tũngĩhota. Kaunti ya Kajiado nĩguo ĩhana, nĩ ũranyita, mheshimiwa? Nĩguo mbaru ĩhana, no kana ũrĩa kũrĩ rĩ, thĩna wa wagi wa wĩra rĩ, ndũkwenda ũnyitwo nĩ county, ũkwenda wĩcirio nĩ kuma national government gũikũrũka thĩ. Na nĩgetha wĩcirĩrio rĩ, nĩ kwagĩrĩirwo leaders othe macokanĩrĩre monge matagĩrĩirwo to the head of state, macokanĩrĩra meũria atĩrĩrĩ, future ya bũrũri ũyũ ũhana atĩa? Tondũ wa kĩ 1980 rĩ, twarĩ 15, between 14 and 15 million 1980. Rĩu twĩ 57 up to 60 million. That's only 40 years later. Rĩu ũngĩũria, angĩkorwo 40 years, 45 years, twĩ nĩ tuongereka na milioni 45, nĩ kuga tũrongerera o mwaka milioni ĩno. Ĩmwe. Milioni 1. Rĩu tuongerera o mwaka milioni 1, nĩ kuga atĩrĩrĩ, in the next 30 years tũgakorwo twĩ makĩria ma milioni, tũkongereka makĩria ma milioni 1, tondũ ciana iria ciho wakorwo mũndũ arĩ na kana na ciana ithatũ cia o ciana, o mwana akĩgĩa ciana, makĩgĩa ciana ithatũ, ithatũ, ithatũ. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ mongerera na wongerera wa projection itũ kana projection ya mũndũ wothe ũreciria, no kona in the next 30 years gwakorwo kwĩna makĩria ma andũ 100 million, 100 million. Mawĩra marĩa ma ministry rĩ, no matũire matirĩ mongerereka. Factory ciarĩ kuo no citũire. Na imwe nĩ kũhinga Na ingĩ nĩ irahinga. kũhinga ciahinga ta 10 ciothe iria cietagwo ici, fine spinners nĩ ciahingirwo. Rĩu ũkona handũ ho nĩtwĩciria atĩrĩrĩ, tũngĩhota atĩa gwĩta investors? Tũngĩhota kũmarĩria macoke bũrũri-inĩ ũyũ, mahote kũinvest gũkũ, na nĩgetha gũkĩre kuma hau ĩ, tũngĩhota gũcokia andũ arĩa mena gũcokia andũ bata-inĩ wa ũrĩmi, nĩgetha mũrĩmi, mũndũ atĩkĩra wa kũrĩma rĩ, no kinya ona bata wa ũrĩmi ũcio one umithio. Kĩndũ kĩa mbere rĩ, arĩma irio ĩ, ũrĩa arĩma gĩtarĩ rĩ, akona mbeca. Ũrĩa ũrarĩma Mwea mũcere rĩ, akona mbeca. Ũrĩa ũrarĩma kũrĩa kũngĩ rĩ, akona irio, akona mbeca. Rĩu handũ ha ũguo ithuĩ tũrareka irio ciũke na twetie irio na nja, leaders metie irio na nja, metie irio na nja ĩ, igoka ika flood kũndũ kũrĩkũ. Wakora arĩmĩte mbembe, ũkiuga ũgethe, wakora mbembe ingĩ ciaku ikorĩra ikorĩra mũgũnda. Mũgũnda. Rĩu handũ ha ũguo ĩ, tũtiraka arĩmi aitũ, tũtiraka industry citũ, nĩ kũnina tũranina atongoria. Twĩna tama ĩtahana tama na ndiũ ũtonga twethaga ũgakinya kũ, tondũ nĩgetha tũkagĩa na nĩgetha tũgakinyanĩria andũ aitũ rĩ, no kinya twĩtĩkĩre kũma support. Twama support, tuge akorwo nĩ irio cia na nja itigoke, twambe tũrĩme, mũrĩmi ũyũ kwa support. Akorwo nĩ kĩndũ gĩothe kĩa na nja gĩtigoke, in fact ona akorwo nĩ nguo cia na nja, twambe tũkĩria kikomi those industries, nĩgetha bũrũri wothe ũkĩre. Na ndĩrakwĩra tondũ gwa Traore nĩguo kũrekirwo. Na bũrũri ũcio nĩ ũkĩrĩte mũno. Na ndĩrakwĩra ndathire hĩndĩ ndĩrathire Europe, hĩndĩ ĩngĩ ndĩ hoteli-inĩ, mũndũ akĩnjũria kana nyumĩte gwa Traore. Ngĩmwĩra nyumĩte Kenya. "Ah, I know about your country. Your Ũhoro wa country, ungumania. your country is not that good, but you keep on trying." Rĩu ĩ, ũkona atĩrĩrĩ, twĩna rekondi na nja ya corruption, no Traore ena rekondi na nja ya kũrũa na thĩna na gũkĩria andũ ake. Ũrathiĩ wakora kũrĩa bũrũri ũrĩa andũ matihingagĩrwo twa Traore, andũ a kũhingĩrwo rĩ, arĩa mahonjera rĩ, matũmwo mĩgũnda-inĩ ya thirikari. Mathiĩ makarĩme. Makarĩma. Rĩu marĩma irio, irio iria marĩaga nĩ ciao, magacoka makendia mabũrũri mathiũrũrũkĩ mamathiũrũrũkĩirie. Kenya rĩ, haha Cumarĩ kwĩna ng'aragu, haha Southern Sudan kwĩna ng'aragu. In fact rĩ, ona angĩtua tuĩrie, no ũkore Ethiopia nĩ dry, nĩ island, no not island, nĩ ta desert. Desert, yeah. Rĩu angĩkorwo nĩ desert ĩ, twagĩrĩirwo tũrĩme irio tũmenderie, na nĩgetha tũhote kũmenderia rĩ, no kinya kĩndũ kĩa mbere tũkorwo twĩhũnĩtie. Tũtihote gũkĩria agriculture. Mbia ciothe irathũkangio na njĩra ĩtagĩrĩire. Twokĩria agriculture, rĩu yakorire nĩ budget ya Kenya Ya agriculture nĩkĩ is only 40 billion, is only 40 billion, na yagĩrĩirwo gũkorwo ĩta 200 billion, nĩgetha o bũrũri o county ĩgakorwo ĩkaheo maragita, ĩkaheo fertilizer, ĩka ino makaboostwo, nĩgetha bũrũri ũcio ũkorwo wĩ busy. Wakorwo wĩ busy, indo ikiuma na nja ĩ, ũrakora nĩ ciatirwo Sudan, nĩ ciatirwo kũrĩa kũngĩ. No, na mabũrũri maya matũthiũrũrũkĩirie nĩ mena ng'aragu, no ithuĩ rĩ, tũhana ta twĩ Kanani, nĩ tũkinyĩte Kanani, no Kanani tũkamĩgarũra ĩgatuĩka na jangwa. No tare tũkĩrĩ na mĩgũnda mĩnoru. Mĩgũnda mĩnoru, no ndĩarutirwo wĩra. Thĩna wanjirie rĩrĩ, history ugaga atĩrĩrĩ, kuma 1988 hĩndĩ ya multi-party kĩanjia kũhũrwo, nĩguo mwĩkũ wanjirie kũhũrwo, ũrĩa warĩmaga na gũkũ Gĩtarĩ, Naroko, kũrĩa kũngĩ, ũrĩa warĩmaga ngano ĩkaigana igacinwo. Thĩna rĩu andũ manjia kunangwo mbaru ũguo, kunangwo moko ũguo ĩ, mokire bũrũri mũgima ũyũ, ĩyo nĩyo trend, nĩgetha ũhote gũtonga ũgetia wĩ minister, ũgetia indo na nja, ũrĩa ũrarĩma gũkũ Kenya akona thĩna. Nĩ tũtige thĩna ũyũ, nĩ tũtige maũndũ mau, na president etĩkĩra kukuta ndwara indo ciothe tiumene na nja, ciambe twĩhũnie na tũkĩrie ma industry, nĩgetha ciana citũ igĩe na wĩra. Failure to that, in the next 10 20 years Kenya gũtigaikarĩka, tondũ wa kĩ? Wa wagi wa mawĩra. Ndũngĩhota kũrarĩra wiki ng'ima na hau nja he mũndũ ũrendia indathi, ũgũthiĩ mũtunye indathi nĩgetha Nĩguo, kana ũbunje nduka ona yake kana woe ũbunje nduka mũtu nĩgetha ũcio ũthiĩ ũrĩe tu. ũkeruga. Rĩu hau nĩho ũkerugĩre. tũrorete, nĩ twĩcirie ũrĩa ciana citũ ikũgĩa na mawĩra, ũrĩa twokire ma industry, ũrĩa twokire makambuni mahote kũgĩa gũkĩra, na onakorwo nĩ ta ĩtagwo, tũmĩta seed fund ya gũkĩria makambuni, ũgakora kambuni yanjia gũkĩra ĩkaheo time, a grace period of time, a certain period of time, ĩhote gũkĩra nĩgetha ĩhote kwandĩka andũ. Rĩu ũrathiĩ ũgakora kambuni iria ciothe ciarĩ Kenya, makĩria ma kambuni 50 within 3 years nĩ ihamĩte Kenya. Where we heading to? Tũrathiĩ nakũ? Twĩna thĩna-inĩ, twĩ thĩna-inĩ. Twĩ thĩna-inĩ. Yes. Kwa njĩra nguhĩ, nĩ maũndũ marĩkũ we wĩ ta MCA wa wandi yaku ũhotete gũkinyanĩria Okay, nĩ na njuge marĩa ũtahotete gũkinyanĩria? Maũndũ marĩa hotete gũkinyanĩria, ngwĩciria thĩinĩ wa Lari Kĩrenga ndĩna thukuru 13 cia ECDs hotete gũthinga lobby kuma kwĩ wabici ya gavana, na agetĩkĩra na oka tũkaruta wĩra ũcio twĩ hamwe nake, tũgaka thukuru ĩmwe ĩmwe, thukuru 13, nĩcio Gĩtithia, Kĩbagare, Gathaitĩ, kũrĩa gwĩtagwo Escarpment, Rare, Kabunge, kũrĩa Kĩrenga, kũrĩa Gathaitĩ, Ithanjĩ na Kwaregi na Gĩthirioni na Kanyeki-inĩ, yani total ya cukuru 13, ngakorwo ndigĩtie thukuru igĩrĩ iria ndamenya nĩ ngũkorwo ngĩrĩkia. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ ĩrĩa ya Rukumarari level 4, ndamĩkorire installed project, nĩ hotete gũthiĩ kwa county ngarobĩ kũhĩtũkĩra gavana witũ, na ngahota gũka ngahota gũkorwo njakĩirwo thibitarĩ ĩyo, na rĩu nĩ tũrorete kũmĩkĩra equipment ĩrĩke, hamwe na icio ingĩ ndindire ngĩgweta iriho irathiĩ na mbere ithatũ. Nĩ mũndũ we mũgeni no ũgwetagwo mũno, tondũ ĩyo nĩyo achievement ĩrĩa latest ĩkoretwo ĩho ya thibitarĩ wa kũrĩa Gĩthirioni na kũrĩa Gĩtithia na kũrĩa Escarpment, nĩcio irathiĩ na mbere wiki-inĩ ĩno, ũhoro ũcio wa gũcirĩkĩrĩria. Nĩ tũhotete gwĩkĩra matawa ma solar, na nĩ tũhotete gũkorwo twĩkĩrĩte maĩ kũringana na matũra maitũ ũrĩa mahana, kuma itũra rĩa kũrĩa Gĩtithia gũthiĩ na kũrĩa Gathaitĩ na kũrĩa Kanyeki-inĩ, tũgekĩrĩra andũ acio maĩ makahota gũkorwo makĩnyua maĩ kũrĩa ndakorete matarĩ na maĩ ngĩingĩra. Na nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩheana bursaries gwĩ ciana iria needy. Kitĩ ya bursary ĩrĩa niĩ heagwo, nĩ hotaga kuoya ciana igĩrĩ igĩrĩ thĩinĩ wa thukuru cia ward yakwa ya day, ciĩho ithomithagio nĩ bursary ĩyo free, atĩ ingĩkarĩkia tena yakwa nĩ ngaiga he mwana ndathomithirie kuma form 1 kinya form 4 ũtarĩ na ũhoti. Na criteria ndahũthĩrire gwĩtia ciana icio, ndoririe arimũ ngĩmoria nĩ ndĩrenda ciana igĩrĩ nindĩ gũkũ, mwana ũrĩa muonaga nĩ mũgĩ no ena ũhoti, no angĩsupportwo no athome na atuĩke mwana ũkũhota kũrĩkia thukuru. Macio nĩ maũndũ mamwe hotete gũkorwo ngĩkinyanĩria. Ngacoka matawa macio ma solar, ma green, ma solar, nĩ tũkoretwo gũkorwo twĩkĩrĩte na tũkahota gũkorwo tũkĩrĩtie ona borehole ĩyo ya ha Gĩtonga harĩa ha Mathore, na anake aitũ a nduthi tũhotete gũkorwo tũkĩmahe boda boda shade, na tũkahota gũkorwo tũtindĩkĩte thoko ĩrĩa tũrakĩrwo harĩa Nyambarĩ nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria andũ aitũ. Marĩa itahotete gũkorwo nginyanĩirie harĩa Nyambarĩ, nĩ handũ tũkoragwo he busy mũno na nĩ tũrabatara public toilet. Na kĩrĩa ingĩũria nĩ mũingĩ wa Nyambarĩ nĩ ũgĩe na ũhoro wa gũkirĩrĩria na gwetera, tondũ twetereire design ĩno ya barabara ya Gĩthũngũri na ĩno ya Rironi Mau Summit Road ĩrĩke, nĩgetha twethe harĩa tũgwaka public toilet ĩyo ya Nyambarĩ, nĩgetha maũndũ mothe magĩkorwo makĩagĩrĩra. Na tũrĩ ona mũbango, no tũtirĩ tũrambĩrĩria, marĩa wanjĩra marĩa itahotete gũkinyanĩria megiĩ gwaka bus park. Tondũ rĩu harĩa barabara ya Mai Mahiũ, kuma na kũrĩa Mai Mahiũ gũka ũguo ya Mau Mau, kumĩrĩra Nyambarĩ na kuma na Gĩthũngũri gũka na kũu Ruiru Thĩka na gũcoka kũnyita ĩno ya Nairobi, hau hena interchange ya mabarabara, na nĩ haroneka tũngĩhota gũthondeka bus park no ĩhote gũkorwo ĩkĩrehera county revenue, revenue ĩrĩa ĩgĩcoka gũteithia andũ aitũ gũkũria itũra rĩu ritũ. Macio nĩmo tũrahota gũkorwo tũgĩtanya. Nĩ twarĩ na ũhoro ũcio wa gũkũria andũ aitũ wĩra, kuongerera mawĩra through department itũ ya trade ya Kiambu County, na nĩ twarĩ twake viewpoint, nĩ tũrenda gwaka viewpoint harĩa Rukuma, harĩa escarpment kũrĩa geragĩra kũrĩa gwĩkirio shop, tondũ nĩkuo atarii aingĩ, tourist mokaga kwĩrorera indo kũrĩa, na bũrũri witũ ũka earn foreign revenue kumana na kana county ĩgakorwo ĩkĩona mbeca. No kĩrĩa kĩrambĩte gũtũndirie nĩ barabara ĩno ya Mau Mau. Tũrendaga nĩgetha design yayo yarĩkia kuonania ũrĩa ĩgũkorwo ĩhana, nĩgetha harĩa tũgwaka tũkorwo tũgĩkorwo na barabara. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩgeria gũkorwo tũgĩka. Na rĩu ũcio ũngĩ ngĩgwetire wa mũico ũrĩa ũkoretwo wĩ mũritũ mũno nĩ ũcio wĩgiĩ barabara, na nĩ tũra hope National Assembly kana thirikari nene nĩ gwĩtĩkĩra kũrekereria mbeca cia fuel levy on time, icio cia mĩaka 3 ikoretwo cieherete, nĩgetha tũhote kũrĩkĩria andũ aitũ barabara cia feeder roads, nĩgetha makĩrĩma na makĩhota kumagĩria indo mahote gũkorwo marĩ ega. Kũrĩa gwitũ Kiambu County nĩ tũrageria mũno ũhoro wĩgiĩ ũcio wĩgiĩ maĩ, wĩgiĩ gũkũria andũ aitũ na andũ aya aitũ a boda boda. Nĩ tũrameire manyitane, makorwo na sacco ciao, na His Excellency the Governor nĩ okire na tũkĩamba tũkĩmahe mbeca cia startup cihana tarĩ revolving fund, handũ ha gũthiĩ gũkombaga nduthi na gũkũ mathiaga gũkomba nduthi rĩngĩ magathiĩ magakenderio na thogora mũnene, o enyewe me manage icio, mathiĩ na mbere na magĩtwarithagia na mbere na magĩthiaga magĩkũraga. Na andũ arĩa na nĩ gwitũ rari nĩ tũrarĩkia kũmahe na tũratũthiũrũrũkĩte ũguo thĩinĩ wa Kiambu ũguo ndĩraria ũguo, tondũ mwena wakwa wa Rari Kĩrenga already andũ acio mena mbeca nĩ mahetwo mbeca. Nĩguo kĩrĩa mareka nĩ kwenja rĩu gũci-investithia, nĩgetha mahote gũcitua revolving fund, ĩgateithia Kamau, ĩgateithia, cigateithia Njoroge, ĩgateithia Wambui, na korwo nĩ ũĩ ona atumia aitũ group iria mathiaga makũranagia ũguo na mbeca icio cia ngumbato na kĩ na kĩ, na ũgakora andũ acio nĩ marenda gũkorwo magĩkũria mũno makĩria. Macio nĩmo maũndũ marĩa ingiuga ngĩrahĩra, ingiuga achievĩte. Mwena-inĩ wĩgiĩ wa ũgima wa mwĩrĩ ndĩ sawa, mwena-inĩ wĩgiĩ gĩthomo ndĩ sawa, mwena-inĩ wĩgiĩ matawa ndĩ sawa, na mwena-inĩ wĩgiĩ maĩ ndĩ sawa. Ũndũ ũrĩa ũtigarĩte hanini mũno nĩ wĩgiĩ barabara, nacio icio na kinya nĩ tugĩte tũgĩkomiti nacio tũcoke gũcirora mwaka ũyũ, tondũ twathondeka barabara icio maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Na rĩu mwana angĩkĩnyita A, anyite B, anyite B plus, anyite C, subject ĩmwe anyite C minor, ndahũragwo akerwo atĩ C minor, tondũ anyita C minor nĩ agwĩte, tondũ ĩyo no ahĩtũkĩte. Ũguo hau ha barabara twarĩkia kũhathondeka, nĩ njũĩ maũndũ nĩ megũkorwo me mega. Na he ũndũ ũmwe njĩraga Ngai na ngera andũ arari Kĩrenga, atĩ no nyende ndute wĩra, to getha ngathurwo rĩngĩ, ndute wĩra ngatiga mark na legacy, nĩgetha ona mũndũ ũngĩ wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wĩna wathe angĩkahoya gĩtĩ Ndakaimwo. Akaheo na mũhiano wa wĩra ũrĩa ingĩhota gũkorwo ngĩruta. Na njokerie ngabana witũ Kĩmani wa Matangi ngatho, tondũ nĩ ndarigagwo ndathurwo ndathiĩ mbunge kana ndathiĩ ndakora ndathiĩ mbunge kana ngabana ũrĩa ngakora nĩ akahota kũnyita moko, na nĩ anyitĩte wega mũno, na nĩkĩo igua nĩ hotete kũ achieve maũndũ macio mothe through we, tondũ ithuĩ rĩu wĩra witũ ithuĩ twĩ assembly kũmũhĩtũkĩria budget na maũndũ marĩa mangĩ. Na njoke njokerie aheshimiwa aitũ a mbunge ya Kiambu ngatho, tondũ mahinda marĩa twendaga kũhũthĩka nĩgetha tũthũkanie Kiambu witũ, andũ aitũ nĩ maregire. Twaheagwo mbeca nĩgetha tũingate gavana, twetha mahĩtia tũkĩmaga. Nĩ njũĩ nĩ mwamenyire ũhoro ũcio, tondũ tuona hatiarĩ na kĩhoto. Ũndũ ũcio ũngĩ aheshimiwa aitũ a Kiambu mangenagĩria mũno nĩ kũnyita ta ndĩ mũrũ wa nyina ndĩna wathe, ndionaga na ta ndĩna wathe ndĩ mbunge. Maheaga time ta speaker itũ Thiong'o na leadership na andũ othe, aheshimu othe, ndĩmacokerie ngatho, tondũ acio nao nĩ andũ angĩ brothers na sisters ndagĩire marĩ arata. Macio nĩ maũndũ ingiuga achievĩte, especially gũkũrĩria mũingĩ ũrĩa wa kũrĩa gwitũ Kiambu. Na mwena wa mũico, nĩ ũndũ wa haha hegiĩ disability, ithuĩ Kiambu nĩ ithuĩ tũrahĩtũkirie disability bill ĩratuĩka act. Ithuĩ tũtongoretio nĩ mheshimiwa Bacha ũrĩa nominated disabled, na mheshimiwa wĩtagwo Eddie hamwe na niĩ. Tũthiĩ tũkĩhĩtũkia nyamũ ĩyo ya disability nĩgetha tũhetie kũrora kinya kũ-consider kinya caregivers arĩa manyitagĩrĩra andũ arĩa mena mawathe. Nĩ mũĩ tugaga wathe ti kwĩremwo. Nĩguo. Na gũtirĩ cira nĩ ciraga ũguo na mwene ekĩte atĩa aikaire na andũ acio no andũ aitũ. Ũguo nĩ ĩyo bill nĩ tũmĩhĩtũkĩtie na ta kĩndũ gĩtagwo kuona medical nĩgetha makorwo na kandi ĩyo ya disability, ithuĩ gwitũ nĩ twamĩkĩrire ĩkoragwo ĩ free, hatirĩ fee marĩhaga. So those are the achievement, icio nĩcio maũndũ marĩa hotete gũkorwo nginyanĩirie na nĩ ndĩra hope Ngai nĩegũthiĩ na mbere andongoretie tũngĩgakinya mwaka ũngĩ tũkorwo twĩkĩte mangĩ maingĩ. Tondũ nĩ tũĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkarorerwo na report form nĩ kũmakĩrwo tũkamakĩrwo nĩ Wanjikũ wĩra ũrĩa tũgũkorwo tũmarutĩire, na ndĩmacokerie ngatho mũno makĩria nĩ kũhe mweke wa kũmatungata na ndĩmere bado tũrĩ o hamwe mũno. Kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ maũndũ marĩkũ mheshimiwa ũhotete gũtambũrũkia na gũkinyanĩria kũrĩ mũingĩ na marĩa we ũtahotete gũkinyanĩria na Yes, rĩu? Rĩu kanjuge nĩ ngenete mũno ihinda rĩrĩ na ngenete maũndũ maigana ũna. Kĩndũ kĩa mbere, kũrĩ barabara citũ cia gwakwa itirange itirĩ na thĩna. Twanyitanire na mũmbunge na as we are talking ciĩna rami. Hena barabara yumĩte Gataka Road ĩkagera Kware thĩiniĩ ĩkaumĩra Tueso main road ya Magadi Road ĩna rami, na he barabara ĩngĩ ĩtagwo Church Road ĩna rami, he barabara ĩngĩ ĩtagwo St Mary's ĩna rami, na as you are talking he barabara ya Gataka Road main ya kuma Rongai gũthiĩ Gataka ĩtigĩrwo handũ hetagwo harĩa Rongai Primary junction ya handũ hetagwo Chap Chap. Ĩyo barabara nĩ ĩrekĩrwo rami as you are talking, koguo yarĩka ĩgũkorwo nĩ ĩkũhota kũhingũra jam ya kuma gũthiĩ Rongai. Mũndũ aigeraga Gataka ũgatinĩrio kana ũkaingĩra Rongai wakinya handũ gũthiĩ na kũrĩa Tueso ũgatinĩria hau, nĩ ĩkweheria jam na over 50%. That means in the next one year jam Rongai ndĩrĩonekanaga. Kuma hau ĩ nĩ barabara cigana tũthondekete? Barabara ya he barabara ĩtagwo ya Thika reke tũrĩa kũrĩma nayo kawega twĩka culverts na andũ no matinĩrie hau kwĩna jamu. Harĩ barabara ĩngĩ ya twĩta ya sewage tũrĩa gũthondeka wega na ĩrathiĩ ĩraumĩra Magadi Road, nĩ njega na ndĩragerekaga. He barabara ya PCA kuma Gataka gũthiĩ ĩrĩa handũ hetagwo PCA twamĩaramirie tũramĩthondeka ĩrokĩra igũrũ. I tell you, nĩ bara thaka mũno mũno mũno, na barabara ĩyo ĩ nĩ ngũririkana 2023 nĩ andũ nĩ macenjetie barabara ĩyo kwaura mbura tondũ maĩ maiyũraga kanitha ya PCA, andũ matiathiaga tondũ kũingĩra hau thĩiniĩ yakorwo maĩ nĩ maiyũraga makinya ta fiti 4. Rĩu ona mbura yure ona ĩke atĩa andũ marathiĩ ona hatiraririkanwo kana thĩna ũcio nĩ Nĩ gwakirwo mĩtaro ya maĩ. Kũiyũririe kũiyũria ta fiti 6 igũrũ, yani maĩ mena kũrĩa thĩ na ũtigacenjia na nĩ tũramĩkĩra kabro. Tũrathiĩ twanyita barabara ĩngĩ ya Catholic. Barabara ĩyo hĩndĩ ya ndoro rĩ magũtiathiĩkaga kanitha na he kanitha cigana ũna hau tũramĩkire kabro ĩrathira na horo hathakarĩte kare thĩna. Ũrakora barabara nyingĩ Gataka ndĩracimbire barabara 22 ciothe na gwĩkĩra marami na iroka wega. Kwĩ barabara yarĩ njũru mũno yetagwo number 22 ya Mosoi Ridge, ĩyo nĩ tũgwĩkĩra kabro. Barabara ĩyo twenda gwĩkĩra kabro ihinda rĩrĩ nĩ Mosoi Ridge, he Seventh Day ya kuma he ya Seventh Day, harĩ ĩngĩ ĩtagwo St Jude twenda gwĩkĩra kabro. Harĩ barabara yumĩte handũ hetagwo Tuskys ĩkaingĩra nginya handũ hetagwo Bondeni, twekĩra kabro. Kuma Bondeni gũthiĩ Seventh Day twekĩra kabro. My aim pa- my my purpose or my aim is in the next 5 years ngwĩciria andũ maroka benchmarking kũndũ kũu ũndũ igiĩ mabarabara ũguo nĩguo na ndũkariganĩrwo ti ũndũ ũtangĩ, it is doable, tondũ ndaugĩte hĩndĩ ĩmwe atĩrĩ 2022 202 rĩ nĩ ndaugĩte andũ no magoka benchmarking gwakwa nĩ ũndũ wa na do you know I did it? Ndakire macukuru secondary igĩrĩ andũ makanjia gwĩka benchmarking na ndaka ya mbere rĩ Kenya ng'ima rĩu gũtirĩ andũ ũtarĩ na day secondary school. No tuirie day secondary school cianjia kuma 2020, 2010 tondũ niĩ ndakĩte 2003, 2004 na 2005 ndakire igĩrĩ. Rĩu kuma hau ũtuĩka gũtirĩ handũ hatarĩ na day secondary school na ũrakora nĩ ciĩna Kenya ng'ima rĩu ĩtuĩka tarĩ ho andũ maiyire kuma hau tondũ tene andũ matihigaga kana mationa ci cia bata, no nĩ yanjie day school rĩ mwana athiaga boarding athiaga he mwana wathire Ol Kajiado High School agĩthoma tamu ĩno. Ĩmwe. Mwana ũcio nyina ndarĩ na hinya na tũtiarĩ na hinya wa gũthomithia, tiamenyaga nĩ atĩa. That was 2004. Mwana ũcio athiĩ Athomire ta mwana agĩcoka mũciĩ gũikara wiki mweri ũmwe agĩtuĩka makanga. Ngĩcoka kũmenya mwana nĩ athũkire. Kuma hau ngĩmenya ngwaka day school na ĩtuĩke nĩ strict day school, nĩgetha mũndũ ũrathiĩ ũkarĩha ngiri 40 boarding, no gũkũ gũkũ ndĩrĩ ũrarĩha ngiri 10, ngiri cigana. Mwana akainũka. Do you know 40,000 nĩ cia day school mwaka mũgima? Koguo ĩ handũ hothe ũrĩhe boarding rĩ, ũrathiĩ ũkarĩha day. Rĩu nao day rĩ, tũgĩkĩra mũbango by then hĩndĩ ĩyo mwana agathiĩ, ũgathiĩ cukuru tene, ũkaripotwo, ũgakorwo na arimũ na angĩ makarigia competition, tũgĩset competition yote. Rĩu nginya ũmũthĩ ĩtũirie atĩa? Ona ndariganirwo nĩ twacetire foundation, tũgĩcete foundation is strong ĩgiĩ mathomo. Ona ũmũthĩ no ĩrũmagĩrĩrwo. And I tell you, ũrakora ta last year rĩ, ciana 70 nĩ ciathire university kuma that day school. No kinya wĩke ũndũ ũgatũrũririkanaga wĩho na ũtarĩ ho. Ũguo nĩguo ũtongoria, yes. Na kwĩ moritũ marĩa inyuĩ mũkĩgũmĩirwo nĩmo ũtongoria-inĩ wanyu? Moritũ mekũ, tondũ warĩ ũrakora kwĩ kũndũ kwĩ okay, wendi witũ rĩ nĩ gũkĩria matũra na njĩra nene, no ũgakora rĩrĩ kwĩ limitation tondũ gũtirĩ mbi. Gũtirĩ na gũtirĩ mbia. Mbia. Rĩu limitation ya kwaga mbia ĩ nĩ ũgwati, na nĩguo ũraigua atĩ he fuel levy na nĩ ũcoka nĩ ũkorwo ĩcoka matũra-inĩ, no nĩ ahingirwo. Rĩu ndĩũkaga tondũ wona yoka ĩ nĩ ũsupport MCAs mũno. Rĩu ĩ ĩkoragwo ĩrĩ harĩa igũrũ, no kuona tũnyitanĩre mũmbunge, MCA, governor, senator, tũmenye nĩ andũ tũrakĩra, nĩ andũ tũracenjia mũtũrĩre wao. Tũtige maũndũ ma kuga anga nĩ ciake. Akorwo nĩ MCA nĩ akarĩa ekũhota, mũmbunge akarĩa ekũhota, senator nĩ anyitĩrĩra ekũhota, governor nĩ akũre maitho arute wĩra harĩa ũrĩa akũruta ta ũrĩa Kang'ata areka, we can go far. No tũthiĩ kũraihu na ndĩna ma gũcenjia bũrũri ũyũ ndũngĩkua mĩaka 10. Kaĩ Kibaki arakuire hĩndĩ igana atĩa? Less than 10 years na twagĩa na Thika super highway na kũracenjia na andũ makanjia kuoya mũtindo wa kuma hau. We can also do it. Ko mũndũ angĩoerera ũndũ ũmwe aũrĩkĩrĩrie no aririkanwo naguo handũ ha gũkĩhĩmbĩria tabarĩra nyingĩ na itikarĩka. Exactly. Rĩu ũrathiĩ ũgakora twanyita mũtongoria mara ndĩrenda gwaka ngaka, ndĩrenda gwĩka ndũngĩnyitĩrĩria mothe. Nyita kaũndũ kamwe, rĩkia nako karirikanagwo. Niĩ ndakire secondaries na ngĩnyita slums, ngĩcenjia gĩtuka estate, na ona ũmũthĩ na ona ndirikanaga kaho ndakire na ũndũ ũcio ndakire. And I tell you, gũcenjia slum gũtua kũmĩtua estate, it was not a joke, tondũ no kinya kĩndũ kĩa mbere ũrũe na andũ arĩa corrupt. Ndahũrire nyũmba nyingĩ mũno na ragita na barabara yonekane, na ndahũra nyũmba icio tondũ cia thĩni na ciĩ barabara-inĩ, ndamaheaga plot ya hinya. Na kũrĩa ndĩramahe nĩ kwa gĩtonga iratunyana, na ngĩmera ũguo ndũkwa bara no kinya hingũke na wĩikara haha mũndũ agaka hau na nginya ũmũthĩ na mekuo na mena marũa, mena maũndũ mothe. Tũgĩcenjia from slum to an estate, and I tell you, ngĩingĩra kũndũ kũu plot yaumaga 100,000. Do you know ndakĩnya mbeca cigana? A single plot is between 10 7 and 10 million that as we are talking, na ti ya title, ni allotment letter. No flats cia kũndũ kũu nĩ iratũma ona Koguo na mũingĩ wakuo nĩ ũragunĩka. Ndira ũgunĩkĩte piũ. Gũtakĩrĩ plot ũngĩona ya less than 7 million, tondũ mĩako ĩrĩa yakwo nĩ mĩako ya goro na tika estate. Aca, it is an estate ĩna maũndũ mothe, ĩna barabara, ĩna thitima, ĩna maĩ, ĩna na ciothe. Twanjirie handũ from scratch. Rĩu ĩ ũrĩa wanjĩrĩria rĩ, tu ũrĩkagia ũnyitĩtwo mbaru nĩ andũ aingĩ na ũgatobo. Thika Highway ĩkĩanjĩrĩrio anjia na thĩna mũingĩ mũno, no ndagĩka ya mũico gũtirĩ mũndũ endaga gwĩtĩria na super super Thika super highway. Ona ithuĩ as leaders ta rĩu kwa no ũrĩa ũgũka anjie ũhoro wa ũrĩmi wa kũnyitĩrĩra andũ na kũrĩma na kũmahe maragita kũmarĩmĩra na kũmahe bataraitha, marĩhage. Ũraheo ragita ũkarĩmĩrwo nĩ ragita, ũrĩhage. Ko no tuone president na meciria mau ĩ, oke na meciria mau ĩ, ona ko president eciria ũguo ĩ, tũngĩcenjia bũrũri ũyũ o rĩmwe. Ona thĩna wa ng'aragu ũriganĩre, mũtu ume ciringi 30, na nĩ it is possible, tondũ no ũrĩthia ũgathĩithia, no ũthiĩ ũrĩthia ũgathĩithia tondũ wĩna guo na nĩ mũingĩ. Ũrathiĩ wakora ũrĩa wĩna mbembe ndarĩ na gwa kwendia, na ũcio no ate na mbembe na gwa kũgũra, na ciothe mũrendanio tarĩ barter trade tondũ nĩ nyingĩ. Na kuma hau bũrũri nĩ wacenjia, ng'aragu nĩ wathira, andũ nĩ magĩa na hinya na andũ nĩ meyaka na ngona na monekana no tũngĩhota kuga o kĩrĩa o karĩa gothe koneka tũkagũtha kĩongo nĩgetha mũndũ atigwo arĩ we nĩwe strong, nĩgetha arĩa angĩ mamũinamĩrĩre. No tũtwenda thĩna mũingĩ mũno, yes. Moritũ. Moritũ wa mbere, Ngwĩciria mwanaigua discussion ĩkoretwo ĩkuo hĩndĩ ĩrĩa gwetagio one man, one vote, one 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 shilling. shilling. Tondũ ta rĩu ona bomu icio cia bursary waigua nĩ twaheo, tũtihotaga commit kũhe andũ arĩa othe marenda, simply because mbeca iria ciokire Kiambu ciroka itiroka cigana mũingĩ wa andũ arĩa mekuo per capita. So ũcio nĩ ũritũ ũmwe, tondũ rĩrĩa mũndũ oka ahoya bursary aga kũmĩona, aima atarĩ nayo, na we ti kwenda kwenda kũmuma nĩ ũrĩa mbeca cigana. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene. Number two, nĩ ũndũ wa wabici ĩno ya MCA gũkorwo ndĩkoragwo ĩarũkĩte resources cigiĩ katiba, atĩ ta rĩu niĩ ndoka nderwo he handũ harendwo ndaraca, no nginya ngerere wabici through county government. Na nĩkĩo ngwenda gũcoka na thutha hanini njĩre andũ aitũ, especially mũingĩ ũyũ wa kĩrĩma, hĩndĩ ĩrĩa mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta atũreheire BBI tũkĩmĩrega, ĩyo nĩyo yarĩ irio citũ cia kũhota gũtũteithia kĩmaendeleo, tondũ nĩ yaragia ũhoro wa itĩ, representation. We are underrepresented, underrepresented, no twĩna population ĩrĩa ĩ igũrũ. Ũgakora kũndũ ta Garissa, mũmbunge wa Garissa athurwo na kura ta 7,000 ũguo, 8, no wakora wa Mount Kenya arathurwo na 200,000 haha Ruiru Kĩng'ara. Na rĩu mũndũ ũcio ũkĩmũ expect oke deliver nĩ ũkorwo na ũritũ mũno. Ona MCA the same. Korwo no tũhote ku address issue ya one man, one vote, one shilling na ũhoro wĩgiĩ representation. Rĩu Kiambu tũngĩrĩ na constituency ithathatũ kũringana na ũrĩa BBI yarĩ. BBI nĩ ya proposĩte ũhoro wa Ward Development Fund ĩkĩrwo katiba-inĩ, nĩgetha MCA athiĩ okorwo he maũndũ megiĩ ma maendeleo. Na ndimenyaga nĩkĩ gũkinyaga maũndũ megiĩ MCA thĩinĩ wa bũrũri ũyũ makahũthahũthio, na MCA nĩwe unit ĩrĩa ĩkoragwo ĩ direct contact na Wanjikũ wa kawaida, tondũ MCA nĩwe ũngĩhota kũrwo Nĩwe wĩ ground. Nĩwe wĩ ground, nĩwe ũkaga kerwo haha hena irima. Rĩu challenge icio nĩcio tũkoragwo twĩ nacio, tondũ rĩngĩ nĩ ũrerwo barabara na ti njega, ndĩragereka, ndĩhota gũthiĩ. Ona rĩngĩ waingĩra kamũhuko gwetha kamũcara-inĩ gaku ũrore kana nĩ ũkũhota kũruta rori ĩmwe rori igĩrĩ. Gatingĩhotekeka. Waita ona ĩmwe igĩrĩ, ndingĩona tarĩ ũndũ weka, tondũ nĩ wĩra ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Ũguo no tuge going forward in future, nĩ conversation ĩrĩa gũkorwo ĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ũndũ ũhoro wĩgiĩ Ward Development Fund, tondũ ona rĩrĩa devolution yokire kana ũgayania wa mahinya wokĩte nĩgetha motungata makinyĩre Wanjikũ harĩa thĩ, na motungata mangĩmũkinyĩra rĩrĩa MC ũrĩa athurĩte empowered na indo. Rĩu macio nĩmo moritũ marĩa tũkoragwo twĩ namo twĩ MCAs. No Ngai witũ no mwega, Ngai wa MCA no agĩtũtũragia, nĩ tũrutaga harĩa tũkũhota. No korwo rĩu no tũhote gũkorwo twĩ empowered resources na ti citũ ithuĩ, tũkorwo na Ward Development Fund Committee, atĩ nĩ mũroka mũgathiĩ itũra ta guoko nĩ ta gwakwa, ngathiĩ escarpment, tũgeka mũcemanio, ngoria andũ acio nĩkĩ mũkora tũhe priority, kana ngamera nĩ twarokĩtĩrwo mbeca ici cigana ũna, nĩ twaheo ciringi 20 ici, na wodi ciakwa ndĩ na location ithathatũ, tuge ndaheo o location ciringi ithano ithano ithano, tũthiĩ tũikare twa tũgeka maũndũ, no gũkorwo gwĩ kũhũthũ mũno na devolution no Wanjikũ no ũhote kũmĩbiru mũno makĩria. Ĩĩ, no rĩu moritũ macio nĩmo tũkoragwo twĩ namo, no tũkiuge nĩ tũgeragia gũkĩrora harĩa tũkũhota. Mheshimiwa Maina, kiugo gĩaku kĩa mũthia tũgĩtiriha ndereti Kiugo gĩakwa kĩa itũ mũthia no kĩroko njuge atĩrĩ, gĩkĩ. no njugire wa mbere ithuĩ ta leaders tũnyitane ta Kenya ng'ima, twĩyũrie atĩrĩrĩ, twĩna rũciũ rwitũ either one term kana two term, rũciũ rwa bũrũri ũyũ wĩho? Gũtekũmakania kĩama kĩa Ũtekũmakania ũteti. Kĩama kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ, nĩgetha tũhote kũrora mbere, twambe tuge atĩrĩrĩ, either wĩ one term kana wĩ two term kana wĩ zero term, Kenya nĩ Kenya, na kwĩna rũciũ rwa bũrũri ũyũ thutha wa one term na thutha wa two term. Tuge atĩrĩrĩ, tũriganĩrwo mau mothe, twĩyũrie tũgũtiga Kenya thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩho na Kenya ĩhana atĩa? Twamenya Kenya ĩhana rĩ, kuma hau twĩyũrie atĩrĩrĩ, akorwo Kenya nĩ ũndũ ũguo ĩhana rĩ, tũgũthiĩ one term kana two term? Twĩyũrie ũguo, tondũ ĩyo nĩ lazima. Tucoke tuge atĩrĩrĩ, we niĩ ndĩmere we harĩa ũrĩ, wona mũndũ wa two term mwarĩrie wega, nĩ mũrũ wa nyũkwa, ũmwĩre ũka one term, wanda kũmũtoria mũtorie. We nawe wa two term rĩ, tiga kũhũra gĩthũri, arĩria andũ aku, arĩria andũ wega, mere niĩ ndĩ two term nĩ ũndũ wa ABCD, koguo tũnyitane, Tũnyitanĩre. twake bũrũri. Na mũmenye atĩrĩrĩ, thutha wa siasa, thutha wa two term, thutha wa one term, we na mũrũ wa nyũkwa, we na mũjaruo, we na mũturukana, mwako mwĩ ũrĩa majirani na mũkũrima mwĩ brothers and sisters. Koguo mũikare mwendanĩte kwĩna kana atĩa, no mũkorwo mũkĩmenya atĩrĩrĩ, thutha wa uchaguzi rĩ, nĩ ũkenda mwana waku athome wega, nĩ ũkwenda mwana waku ikare wega, nĩ ũkenda rũciũ rwaku rwarame. Ũgacagũra atĩa? Ũkeka atĩa? Na ndũkariganĩrwo gũtirĩ Kenya ĩngĩ wĩ nayo tiga ĩno, gũtirĩ Kenya ĩngĩ twĩ nayo gaka kando. Ĩno no Kenya tũrĩ na nĩguo bũrũri witũ. Koguo no kinya twĩyũrie atĩrĩ, tũkenda ũtigwo ũhana atĩa? Nĩ ũguo no ingĩmũtiga na ndĩmwendete, mũrĩ andũ ega, mũrĩ andũ a bata, mũrĩ andũ a goro. Nyitanĩrai, bũrũri ũyũ nĩ witũ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka no tũnyitanĩire tondũ nĩ witũ. Kwakana mwaki, tũkahoria mwaki ũcio, ningĩ gwathiĩ gũthirĩrĩkĩra rĩ, tũgekĩra ũrugarĩ tondũ nĩ bũrũri witũ. Asanti. Mheshimiwa Kinyanjui, ciugo ciaku cia mũthia tũkĩrĩkĩrĩria. Ciugo ciakwa cia mũthia nĩ kwamba kwĩra mwananchi, mũndũ wothe wa Kenya harĩa arĩ, ambe oe kura. IEBC nĩ ĩhingũrĩte, tondũ no ũtinde ũkiuga one term, uge two term, no ũtarĩ na kura ndũrĩ ũndũ ũrateithia, tondũ kwĩragwo atongoria arĩa oru mathuragwo nĩ andũ arĩa matathiaga gũikia kĩ na woya kura ti mũiganu. Woe kura na ũthiĩ ũikie kura ũteka influence nĩ mbia, ũtekũ influence nĩ kĩ kana kĩ, ũthure meciria mega na atongoria arĩa mangĩhota gũkorwo magĩgũtongoria. Na ithuĩ atongoria arĩa macaragia itĩ, nĩ tũtige kũrehe rũmena, nĩ tũtige kũrehe kũhũrithania andũ aitũ na mĩario atĩ tondũ niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ ndikwenda kuona Mũikamba kana ndikwenda kuona mũndũ ũcio ũngĩ. Ithuothe tũrĩ a Kenya, na tũngĩtinio thakame, wĩ Mũikamba, wĩ Mũjaruo, wĩ ũ, gũtirĩ wĩ thakame ya green kana ya blue, ĩkoragwo ĩ ya red. Kĩrĩa ingĩmũria nĩ mwendane, ũnyite guoko kwa mũrũ wa nyũkwa, ũnyite guoko kwa mwarĩ wa nyũkwa, mũnyitane ũguo tũhote gwaka bũrũri ũyũ, tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe. Na toguo mũhĩcimu oiga, kũngĩakana twakanĩrwo ithuothe, kũngĩagĩra twagĩrĩrwo ithuothe, na wendi witũ nĩ gũkorwo gwĩ kwega nĩgetha maũndũ makorwo me mega. Na ithuĩ atongoria arĩa me itĩ-inĩ, especially arĩa me wabici, tũtige kwamba kũhaica ngari igũrũ, twambe tũcoke na gũkũ thĩ, twambe tũrutĩre mũingĩ wĩra, tondũ watho katiba ya katiba yugĩte wega mũno, campaign nĩ mĩeri 3 mbere ya gĩthurano. Rĩu twĩ mwaka na gũthiĩ na mbere. Ona yambĩrĩirie twathurano ũguo, kwehĩtithanio ũguo, rĩu andũ macokire igũrũ magĩthiĩ kũhaica ngari igũrũ handũ ha tũkorwo tũkĩrutĩra mũingĩ wĩra, tondũ niĩ njũĩ mark nĩ yaragia mũno gũkĩra ciugo iria ũngĩaria na kanua. Ta rĩu wekĩrwo rũri rwa bump, ũgĩthiĩ ũguo nĩ ũbataraga kũmenya atĩ hau he bump. No korwo nĩ ciugo cihũthĩrirwo kwandĩkwo, hangĩandĩkirwo haha hena bump, wĩke atĩ ciugo nyingĩ ikũhũthĩka ũguo. Reke tũtige mark, tũrutĩre andũ aitũ wĩra, na nĩ tũmendete, na nĩ tweciria andũ a kũrĩa Rari Kĩrenga. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, na nĩ njokagia ngatho nĩ mweke ũcio mwaheire wa kũmũtungata, na ndikũmũtiga, nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe. Thank you mũno makĩria, asante sana, thank you. Mwĩroreri, thĩinĩ wa studio citũ tuma na Honorable Maina Mũtiga, nĩ MCA wa Ngai Murunya, wadi ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, na tuma na Mheshimiwa Josephat Kinyanjui Gĩthing'a kuma Lari Kĩrenga ĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo mwĩ studio-inĩ cia Kameme TV na gũkorwo mũrĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Arahũka Rĩ Kĩratha. Twĩtĩkĩrie tũikĩrie oro hanini, ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria oro rĩngĩ.